Kũringana na moimĩrĩra maya harĩ mĩeri 6 ya mbere harĩ mwaka wa kĩgĩna wa kambuni ya motungata ma thimũ ya Safaricom, umithio wa ciringi birioni 28.1 nĩguo wandĩkithĩtio, umithio ũrĩa ũkunderete kuma ciringi birioni 34 ihinda ta rĩrĩ mwaka mũhĩtũku, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirio nĩ gũtharara kwa mbeca cia bũrũri wa Ethiopia kũrĩa Safaricom ĩrĩkĩtie kũrikia mĩri. We see a reduction in net income of 17%, but the group still grows at 13% and 1.8% in terms of EBIT. Economic recovery is fragile, with constrained fiscal space and also a declining disposable income for our customers. Umithio wa Safaricom ũgakinyanĩra kumana na maũndũ matiganĩte, kũrĩa kĩgĩna kĩa motungata gĩkũrĩte nginyagia ciringi birioni 179.9, kũrĩa namo marĩhi ma kũhũra thimũ marũgamĩire ciringi birioni 40.9, gũkũ namo marĩhi ma data makĩrũgamĩra ciringi birioni 37.6. As a showcase of the impressive performance, we recorded the highest mobile data traffic in our network on July the 14th during the Euro finals. The group service revenue grew by 14%, which means actually Ethiopia contributed 10% of that growth. Connectivity customers are now at 34.9 million and a growth of 6% year over year. And the last segment, which is fixed customers, which has been growing and also recorded this first half a double-digit growth of 18.4%, closing at 329,000. Namo motungata ma M-Pesa magathiĩ na mbere na gũkũria umithio wa kambuni ĩno, kũrĩa umithio wa M-Pesa ũkũrĩte kuma ciringi birioni 73.7 nginyagia ciringi birioni 77.2, ũndũ ũyũ ũgĩkinyanĩrio nĩ ahũthĩri a Safaricom gũtũma na kwamũkĩra mbeca makĩria kũhĩtũkĩra thimũ ciao. And it continues to expand, the ecosystem continues to expand, with the total value and volume of M-Pesa transactions growing by 10.7% and 30% year on year, reaching Kenya shilling 20.9 trillion and 17.1 billion transactions respectively. Gĩikaro-inĩ gĩkĩ, Safaricom nĩ yonekanĩte kũgatha icoka ciayo makĩria bũrũri-inĩ wa Ethiopia, kũrĩa ĩrikĩtie mĩri na kwandĩkithia gĩcunjĩ kĩa 46% kĩa ahũthĩri ayo bũrũri-inĩ ũyũ, ona thengia ya mbeca cia bũrũri ũyũ gũkorwo itubĩtio ikĩringithanio na ndora ya bũrũri wa Amerika ica ikuhĩ. We believe it is good for Ethiopia, but we must take into account the financial impact in the short term. We've taken measures to mitigate against the short-term impact, including renegotiating foreign currency denominated contracts. Nĩguo gũkũria umithio wayo na makĩria, kambuni ya Safaricom nĩ yanĩrĩire gũkorwo ĩkĩrika thũgũrĩ-inĩ ya insurance, ũndũ ũrĩa ũtanyĩtwo gũkinyanĩrio mũthia-inĩ wa mwaka tũrĩ wa kĩgĩna. We've revamped our wealth proposition and have now received an insurance intermediary license from the Insurance Regulatory Authority. This will help us accelerate our rollout of our insurance solutions. We expect to roll out propositions in both wealth and savings, but also insurance in the second half of this financial year. Handũ-inĩ Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mbataru wa Mwangi.